Thengi muno mwiroreri wa Kĩheo TV nĩ twacokereria na nĩ waigua reke ngũire njugaga nĩ ndĩte thĩna nianga ndarĩ mwana wa Dynasty no ndiamenyaga although mũni akĩrĩ thĩna wake onawe nĩ njui harĩ o handũ umĩte onawe wa thaa ici we ũratwĩrorera rika rĩrĩ rĩetwo Gen Z na rika rĩrĩ inini onawe hena kaũndũ ũragerera no kũu ũragerera nĩko gaku kahinda rĩrĩ no nĩ kũrĩ andũ angĩ makĩonete maũndũ no nĩ atĩrĩrĩ matigiragia maũndũ marĩa mau we ũgeragĩra rĩ maũndũ mau tuonete rĩ maũndũ matigiragia wakinya kĩroto gĩaku but tũgũtiganĩrĩire atĩrĩ you can hau nĩho Mr. Moses kana my friend Moses atuĩrĩire matua akiona no hote kũruta family itũ thĩna-inĩ nĩ ciringi 180 no nĩ ona atĩrĩrĩ mbeca ici niĩ handũ ha ngũre nguo ciakwa tondũ niĩ ndaheo cia gũthĩithagia rĩ tondũ niĩ ndaheo mbeca nĩ ndaheo nguo niĩ kũguo ndĩ sawa rĩ no hote kũgũrĩra mami witũ kamũrĩngĩti no hote kũgũrĩra mami witũ kĩndũ no hote ona acio angĩ me thutha magakinyanĩra nĩ watua no ũhote ndatua ndahote no hote yes tondũ ira ciringi 180 rĩ ndahirwo mĩeri ĩrĩ nderie mũthuri reke ndũkambe kũndĩha wambe ũndĩhe thĩne mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩrĩ nĩguo nĩire 360 nĩguo ndakwĩra na nĩguo ndahotire kũbanga ngĩgũrĩra mami kamũrengeti na ngĩka 1 2 3 ũrĩa ingĩahotire gwĩka atĩa ũrĩa ingĩahotire gwĩka na thĩinĩ wa maũndũ macio mothe ndekire rĩ nĩguo ndokire ngĩcoka ngĩkora nĩ ndahota kũma support I can do something no njĩke kaũndũ nĩ ũndũ wa andũ nĩ ũndũ kĩrĩa Ngai ahota kũndeithia na nĩ ndatindĩkire John witũ tondũ ndauma hau ndauma 180 ndarutangire ngĩgũragĩra andũ aitũ tũindo ngĩkaga kamũcara kaya ndona nĩguo ndaninire mĩeri 4 mami akĩnjĩra rĩu ona igũra kanyamũ ũtige gũthũkũma ũgĩtũrehagĩra ndimũra ĩhĩ ũrĩa tũgakorwo tũgĩikara wega na ndoimire hau ndatiga wĩra ũcio wa ng'ombe ndandĩkirwo ũngĩ rĩu wa Zero Grazing ũrĩa warĩ wa gũthiĩ gĩthaka rĩu ndakĩigua ndĩ mũtongu mũno nyandĩkĩtwo ciringi 450 wambia gũtonga na rĩu ndĩgũkwamba ngagũra kĩrĩa tũgĩtagwo moccasin ĩni ndaugire rĩu nĩ ngũthũkũma ndũrĩ wona kĩrĩa tũgĩtagwo moccasin ĩna kĩrĩa tũgĩtagwo moccasin nĩkĩo ndagũrire nĩgetha ona niĩ menye ndathũkũma na njigue nyinũke ndĩgĩkĩte tondũ ndiumĩte njĩkĩte kĩratũ mũtũrĩre-inĩ wakwa no nĩ ndahota kuona ndathũkũma ndaima kũrĩa ndarĩhagwo kũrĩa gwate kwa Maathai nĩ ndathiĩ kwa mwarimũ nake rĩu mwarimũ agĩkorwo mwegeka tondũ nĩ mũndũ warĩ na ngoro theru nĩ mũndũ ndamwĩraga Sunday ndenda gũthiĩ kuona mami akahe ta ciringi 100 na 100 ndĩyo rĩ mũtu ndwarĩ goro mũtu ndwarĩ goro koguo na 100 nĩ ũreka shopping na ũgatigia fare koguo no hotaga kuona atĩrĩrĩ ndaneo 100 rĩrĩ tondũ mũndũ ti mũcara ahe nĩ ta fare yakũne rĩ ũkathiĩ magũrũ tie kũhũthĩra ngari ũgathiĩ magũrũ ũkoima ta haha nginya ta Rũirũ tondũ andĩkĩtwo ta Rũirũ nĩkuo mũciĩ ũgathiĩ magũrũ nĩgetha igana rĩrĩa rĩ ũhote gũtigĩra mũciari na ciana wacoka ũgacoka rĩngĩ magũrũ koguo nĩguo kĩndũ kĩa mbere wacoka wĩ mũnogu no nginya ũrore mathaa na ndũrĩ kĩndũ wanyita no thĩinĩ wa mũtũrĩre ũcio rĩ nĩguo ndathire ngĩthiĩ ngiugaga I can ndaruta andũ aitũ ikĩra-inĩ rĩrĩ I can ndahota gũkĩria ũũ ngagũra kabũri ngĩra mami tũbũri tũrima ndathũkũma ndĩna 800 gũra kabũri ka 200 gũra kori gaikare handũ harĩkũ gaikare handũ hau nĩgetha rĩrĩ wone kana no wĩkete rũciũ no gagũteithie na tũgĩthiĩ ũguo ngĩthiĩ ngĩonaga atĩrĩrĩ ndĩrahota gũthiĩ ndathũkũma 500 kana 400 ngathiĩ thoko ngagũrĩra ciana citũ kĩ tondũ ndaigua ruo mũno maica marĩa ndatũra ciana citũ cikare maica marĩa ndonaga me maritũ mũno na nĩ wakinyire handũ ngĩona atĩrĩrĩ John nĩ wamenya gĩtanda kĩa mbere gĩa gwakĩra mami kĩarĩ kĩambia cira ciringi 300 maite na ndio nĩ njatũrĩte rũbaũ nĩ atũra mũndũ ũcio oka nĩ atũra mũtĩ gwitũ ake gĩtanda but thĩinĩ wa life ĩyo nĩ ndonire maũndũ marĩa ũngĩtua itua Ngai nĩ amahoraga njeki ũngĩtua itua rĩa gwĩka ũndũ Ngai nĩ aũingagĩrĩra ũngĩingĩrĩria Ngai maũndũ-inĩ maku ĩndĩ ndiamenyete Ngai biũ no ndamenyaga atĩrĩrĩ Ngai ndeithia thaa ici ndenda gũkorwo na mũici agĩthiĩ kũiya nĩguo augaga Ngai
ngaindeithia koguo ria ndaneo mucara wakwa wa mbere kana ndaneo mbeca ndienda guteithia mami ndaga atiriri ngaindeithia mbeca ici ndane mami imuteithie no tondu uramenya atiriri kwitu tutiri guku bado toka kwa gukani kuingatwo turaingatwo bado gutire na thayo toima gwitu gutire thayo kwa guka gutire thayo na ng'aragu niyo ciana cinyiriirwo ni thina ati tugikona kindu tungiria no tweterire nginya riria December my sister hoka gutiari marua matumwo muthi manina mieri igana mieri na watuma uru uri utumire amba utakira kithiini na ngawandikinde kira mara matano hau no ni mekirirwo no wewe muceri ne kare nakinyero ni nyumite ndandikwo kunda kura ku ndaima ru ku ndandikitwo kwa mwarimu ni ndaimire hau ungiayuka akinjira ndiri ni ndarutagira wega akindwara Embu town ngitiga wira kuria ngiona mundu ru urandiha riu mbeca icio urenda kuga magana 8 ndikire millionaire ni wina indo riu ambia kugia ai magana 8 ni ndirahota kugura t-shirt yale first yale o t-shirt twetaga umbrella ciare ciana riu agura t-shirt iyo ri ugure bubuto wa jean wetaga sharp collar no ugure moccasin ri kwanyu gicagi gutire mundu ungikuruta ni uraruruma kwanyu nginya mamu wanyu akuona uga andu makoga ni wakinya no ni urageria kumenya atiriri maundu mani wenda wekate no ndiri wona kindu kiuru tondu thina watu okuma thutha kumaga nginya thire ni nginya riria ugatwitua no nginya utwitua ria gundu no nginya ungiaga gutwitua ria maundu gutire kundu ngethi ona thina uria wina guo thaa ici no nginya utwitua ria gutiga tondu ria akinyire handu ndi hau wira-ini ukiumira kiundu oku wira-ini ngicinirwo nguo ciakwa ciothe niki ningi no gwithiite wega ndandikwo na ndaima ruku ndari kwa mwarimu ndatwarwo Embu akuwe na Embu town na ndandikwo woka kwa magana 8 woka kwa magana 8 yes na magana 8 ndatuagira ng'ombe 12 wondu gecirie ni ng'ombe nini 10 cigana 2 koguo kenda wija gukiro gakame na no nginya ritiga thainya ni ndio urarikia kuika maundu maku uthi wakome koguo akoma mathaa maigana ta matandatu kana mathaa 4 5 niguo kire kiundu o ku muci ucio na twitwari mugunda tondu twaima mahuti no nginya mungiathire mugunda na mutumia ucio na andu aya wira tugithie mwana nigetha ni mahuti maria mari thondekwo ngue ma ng'ombe ni twi mugunda ri ni koimire gicanjama mucii ugituika atianga kwina muici woneka na ateng'era aingira kuria njikaga the ngomaga tondu tuka nyumba andu aria matambite kumenya mwene ndari kuo ri macinire ki nguo macinire nyumba ya kuria muici ekate niki giacinwo ni nguo ciaku na ndire ingi ona nyumba ci gicagi ndire nguo ingi ndatigwo na nguo imwe iyo yari mwiri ndacoka twacoka gwa ikitikene kwarehe thina twacoka mucii tutikinukite ithu nginya andu a wira na twaka twika kwina gicanjama na kuria mucii nyumba ni yacinwo gwatuika ruti ti acio magucinaga ni ndiara mubango nyumba yake ate ecinwo ndaikio thiini riu wina miaka ta igana hindi riu ndina miaka 16 iwe ndaikio thiini ni ndacinirie nyumba yene John ndioi ni ndiari ndiamenyaga atiriri kada kwina undu ucio ni kugo tugire caja mana gutuika ati muici ateng'eririe ingira kanyumba karigo na ni kamundio na kamundio indo ciakwa nake mwene roiga atiriri ni mubango nyuma naguo waigate wa kumuria nyumba wa gucina nyumba yake ndaikio thiini kwi marwa ingihurira mami kwi thimu ingihurira mami ati ndimwenda nyitwo angimenya ate ndatiri ndarara thiini na kwira ndi nayo niriko nayo kugikia gwake ni gukire mutumia umwe ndi kana ari muthigari kana ari ki akiuga o ni anda 18 ndabatie kurwe haha mbatie ile mumutware kana mumenye ura mugwika akiuga anda 18 ni mundu raruta wira niguo mutumia ucio anjutire handu ka ofisini wakijuria ndamuhe mathina maria ngai no ria hana no watumire ndekio na kindarekio nderirwo njaya njega ni warekio tina thutha gicagi John ndiria na 10 ndoimire Embu nginya kuwetagwo kanywa bora maguru ngikinya maguru maigana gathe kuiba maria nyonire kianjia kurira
tondu imire thaa 2 ndakinyire muciĩ thaa 1 cia ũtukũ hatarĩ handũ ndũgamĩte thĩna ndacoka thĩna-inĩ oha o harĩa waumĩte ndirĩ nguo ui Ngai nĩndacinĩrwo ndinarĩhwo ndacoka kũ o kũrĩa waumĩte thĩna-inĩ okwenda oimĩte thĩna-inĩ okwenda oimĩte thĩna-inĩ nĩtwaikarire hau na mathĩ mathĩ akĩrĩra mũno akiuga ĩhĩ nĩ kũrogwo anga nĩkĩ ngĩmwĩra ĩhĩ mathĩ ũndũ wothe wĩkaga wĩna gĩtũ na tondũ rĩu ndĩ mũndũ mũgima rĩ ona kĩrĩa ndĩrenda rĩ ndĩrenda gwetha mbia cia kũruga rĩu rĩu nĩ nyimarire ona nduma kĩrĩa ndĩraruta nakĩ ndaruta kũ aruta kũ we ndirĩ ndĩrĩ o kĩmwana ũguo akĩnja rĩu rĩ ũgwĩka atĩa na niĩ andũ a rika rĩaku nĩ gũthiĩ rĩrathiĩ rothe na ndirĩ mbeca ngiuma Ngai nĩwe ekũheana mbeca ngĩũka nĩho ndokire my brother wa maitũ mũkũrũ kũrĩa rĩ kwa mathĩ tũgĩcemania nake gwitũ ngĩmwĩra rĩu rĩ akĩnjĩra mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ wathire kũ ndĩrenda mũndũ wa wĩra tigana na aciari ũka twainũkire nake mũthenya ũcio ngĩthiĩ kora handũ endagia mĩtwe ya mbũri na thubu na mahũngũ akĩnjĩra rĩu ndĩrenda ũrutage wĩra haha nĩ twajua ũrenda mbeca rutaga wĩra hau we nĩwe ndakwĩhokera hoteli ĩrĩkũ hoteli ĩyo niĩ ndĩrũkaga na indo ũkeka atĩa ũkaruga John mũthenya ũmwe twathũkũma ciringi 750 mũthenya ũmwe daily 700 tũtwendagĩria levi nĩtwokire nĩ aneaga ciringi 300 nĩ ciakwa kanja icio nĩ ciakwa 150 ndamĩkaga cio tũrĩ mũndũ ũyũ watwaraga iria ageragĩra gwitũ 150 twarĩra mami o mũthenya rũcinĩ 150 twarĩra mami nĩgetha mĩngete ngĩthũkũma ũguo ngĩtindĩka tondũ ndakinya my brother ũcio nĩ aheire mĩbuto na shati cigana na shati 2 nĩguo ndokire rĩu hau nĩho ndokire agĩũka ngĩona 1,800 John witũ na ngĩthiĩ gũtemwo Ngai nĩoka ndasave 150 of teno na 1,800 maigana manana ciakinya nĩ twarĩhaga 800 nĩ ndakinya nĩwanyita ndakinya ndarua rĩu ndatuĩka mũndũrũme ndatuĩka kĩ mũndũrũme rĩu nĩ kũhota kũrũgama nginya na gwi tondũ ndakĩiguaga mũndũ warua nĩ atuĩka mũthuri rĩu nĩwe ũrauga kwao rĩu ndauga rĩu I am a man rĩu kuma hau rĩu ndathire njenjetie maũndũ strategy korwo nĩ mathĩ no nginya tũmenye ũrĩa ngũmwakĩra akorwo nĩ ciana citũ nĩ ngũmenya ũrĩa ikũrũgama niĩ rĩu ngĩoya mũtugo ta wa baba no harĩa ha mũtwe na kĩrĩa no harĩa ha mũtwe na ngĩtindĩka rĩu ngĩcoka ngiuma wĩra ũkĩniga gĩtuĩka mĩtwe ndĩroneka mbũri tironeka rĩu ngĩcoka ningĩ mũciĩ rĩu ndacoka mũciĩ kũrĩma rĩu harĩa nĩ ndĩrahota kũmenya atĩrĩrĩ no nĩ membaki Baki nĩno nĩrĩkũ Baki ĩrĩa thondekaga thigara ikoragwo hana thũkũma Baki ndathire mũciĩ ngĩra rĩu mami rĩu kwandĩkwo ndikwenda kanyonie harĩa ingĩrĩma mũndũ wothe akĩrĩ waku rũrĩme nĩ ndarĩmire Baki rĩu Baki rĩu yakĩnjoya tondũ Baki nayo nĩ ĩkũhe wĩra ũthiĩ rũĩ ũthondeke seedbed mweri wa 9 mbura yoira ũmĩgĩre nĩ cinagwo nĩ akagĩrwo nyũmba ya gũcinwo nĩ wendagia na ĩgũragwo na grade rĩu grade ya mbere Baki ĩrĩa ndacinire yoimire B na A ũrĩa waigua nginya mũkũrũ igĩte ngemi tuonete 30 kuma magana-inĩ marĩa ũkũneagwo harĩa mũcara ũrĩa Baki ĩrĩa yaheire mbeca 30 ndainũkire na mũithikiri wetagwo Poinex amaica magĩcenjia mũndũ ũkũinũka na mũithikiri mũndũ ũinũka magũrũ makaimba kuwe buku ndainũkire magũrũ rĩ ndainũkire na mũithikiri wa Poinex nĩ tondũ wa Ngai na ĩkorwo rĩu family nĩ yarũgama na yatuĩka staple na watuĩka andũ aitũ rĩu nĩ ega ti rĩu element arĩa akũrũ haya matingĩrarĩra kana itingĩrĩa thĩna na no mathome nĩ marona nguo thuruo thuruwe no nĩ kũhetũkĩra kĩ thĩna na ruo rũingĩ mũno ruo
na nä rå ruo nginya umuthi uririkanaga gwikera Ngai na nima he andu ndutite ni tondu naguo no nginya utue itua riondu no nginya witikire no utue itua witikire ati haha riu ndarugama itua riria ngutua ti mundu witu ti muhunjia ti mwari wa maitu ti yu ni riaku ni ukurugama na matua nikio njiraga mundu muthingi waku wambagia matui-ini na muthingi waku mwega kiu wonaga to ngienda gutuika kingiambia ni tondu wa uria we ungitua ni ukwenda gatuika muthamaki ni ugatuika no ndungituika na gukira rucini rumwe nigetha bari mundu akoragwo athiete na nigetha bari mundu akoragwo agereire ni wega ngwire muthikiriria witu na mwiroreri witu we uratwirorera ni wega akorarora ibindi gikiko gigia ufundithia ni utiramakania ruo-ini ruria wanagera utiramakania situation-ini iria ukoretwo no ni atiriri thaiciri we ni atia wirireirie gutuika ambiriria tondu kwa haria ukianjiriria ri korwo Moses augire reke ndaneneha ningeciria togo hotire gucenjeria mamu wao tu togoro Moses korwo eciririe mundu arikia thukuru kana andu athomu nio mahotaga hotire koguo ti githomo gituma mundu ahote ti found ti kuria uciarirwo gutuma mundu ahote ti gukorwo wina baba ni ti nie hau ni njega ndakwira mundu ti baba utuma mundu ahote kandu hamwe ndariganirwo nginya umuthi ndiri o munini kwina cietagwo lesson kana yetagwo ati yaragirwo muno na yanondano ngithii kuona kwa mayaniko agitugirie tuingire na tukirirwo mu turorete kamwanya-ini ka ruthingo tondu wa nyumba ciari cia ndoro ngimuthaitha muno akirega nindaturirwo muno ngimwira haniko angikorwo ni kwi na ndari munini angikorwo kwi Ngai ni ngaingira kiu gicicio-ini kiu ni ngaingira anumire na yuka nginya gwitu akira mami uyu ri ni hangithie ati aroka kunyinainiria turia agathie TV-ini muthenya ndahunjirie nyumba itu TV one day niwe wari wa mbere kuhurira thimu ngimwira ti githomo na ti ki ni Ngai nekuo ndi kuria wagiririe nyone ngaingira nikuo nyingirite hallelujah uyu no irore ngo ngimuhe muno na ndigwira ndi victim ya andu aria nderire mami muthenya umwe ni ngathie TV-ini mami akinjuria no ngorirwo njiite kana ngoragwo no nderirwo wani niguo nderirwo nderirwo no ndojoire mucinga koguo ndeto istoragia ringi ting'ano ringi ni maundu manoneka no ni ati ni ithuaya onawe no utuike tia kuona ta wi mukuru tia kuona ta wi mutiganiri tia kuona muthuri ta thire tia kuona ati ta maundu marituire ndenda guku atiri no uhote umuthi kwanza Moses ni woka na kio gia bata muno we ngwiciria wi Moses we tukitie Moses yuri hari akirikanira-ini orongoro we akirereirwo nyumba-ini ya thamaki no ona ario hau ni agereire ruo-ini runene muno no uhote point muthi tabari itu ya muthingi amuthenya wa umuthi no uhote thimu itu ya umuthi ni ati no uhote no ni atiri ni etho uhote ri ni ha niki ni matua mariku ugutua ni muthingi uriku ugwaka tondu muthingi uri ugwaka niguo guguturia niguo guturagia ni woka riu ni wagera na muona ngiritha ati ni wari mabaki ni weka atia niu ni ha wambiriiri kana ni matua mariku kuma hau watuire nigetha wone atiri riu ni ndiragereire thina no ndambi kuona mbeca nigugucenjia kana ugutigwo ro Mose uria uma mwega ora ria uma na thina ndona mbeca ri Jodi gutiaga mitego ni amba ukuonia atiriri ara ni njega abati gwika u ni gugucenjia hanini no thiini wa maundu macio ri ni ndetire mucemanio ndeika ngiuria atiriri kwitukira maundu maria mothe ngereire ri arata me kundwara ku andu aya mekunginyia ku ngitua itua riakwa ria ngoro ngiuga atiriri ndukanareke undu wothe unjenjie reke nie ndugame ndirio Moses uria angikorwo ndagerera maundu maya mothe Mwathani na wanugamia ndinakua ndi muoyo Mwathani ndeithia hote kurugama na hote guthii ona aringiona milioni ndigacenjie ona ingiona ki ndigacenjie na angikorwo
wanduta mathina-inĩ maingĩ, wangereria maruo-inĩ maingĩ, ndagerera kũndũ ndakũra twacamũraga na thuburia cikue, atĩ Mwathani wanduta kũu tũtiakuire, maũndũ maingĩ mau mothe tũtiakuire, tũrĩ o muoyo. Ngĩra Mwathani niĩ ngũrũgama ndĩrĩ o Moses o ũrĩa hana, na ndũgame na andũ aitũ o ũrĩa njĩkĩte ũrĩa hana, na ũgĩtua matua mau, na ngĩtua matua. The first thing nĩ gũtua itua, nĩ ũtue itua rĩaku, ũtue itua na wĩtĩkĩre no kũhotekeka. Ũtue itua na wĩtĩkĩre no wĩkĩte no kũhotekeka, no kũhotekeka. Wona watua itua na ũtige gũcenjio, tondũ mbeca nĩ icenjagia andũ. Tondũ no tũkorwo twĩ nawe haha na ũcenjio nĩ mbeca, nĩ ũhoro wa ma. No korwo ũrĩ mwega kwanyu kana thĩinĩ wa family, wone mbia ũcenjio, manjie kũrĩa ũrĩa John atũroe ũcenjie, ũcenjie kwĩ mamu wanyu, ũcenjie kũrĩ andũ anyu, remain the way nĩgetha Ngai agũrathime. Yes. Na nĩ harĩ mũndũ ũratwĩrorera, na nĩ mũndũ ũratũthikĩrĩria, na rĩngĩ we Olevo ĩrĩa arĩ, mũtumia, mũthuri, mũirĩtu, mwanake, mũndũ mwĩthĩ, erora rĩ nĩ aramba akeyaga na akehũthia, tondũ rĩngĩ ti mũthomu kana rĩngĩ situation yake ĩrĩa enayo ndarona ta harĩ ũndũ ũyũ ũcenjie. Ngwenda rĩu warĩrie mũndũ ũcio. Mwĩrori wakwa na mũthikĩrĩria wa TV wa mũthenya wa ũmũthĩ, ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere amba wĩtĩkĩre. The first thing wambe wĩtĩkĩre ũguo hana. Yes. Ngai angĩtua gũkũrathima, ndahũthagĩra mbeca, ndahũthagĩra atĩ gĩthomo kĩrĩa ũthomete. Atua gũkũrathima, oka gũkũrathima, ndaroraga kĩrĩa background ĩrĩa umĩte. Bata mũnene nĩ wambe wĩtĩkĩre, ũtige kwĩyaga. Angĩkorwo nĩ watigirwo nĩ mũtumia kana nĩ kĩĩ kana nĩ maũndũ marĩkũ ũgereire, hamba wĩtĩkĩre we mwenyewe. Wona weĩtĩkĩra, mau mongĩ maũndũ magũkorwo magĩrĩte. The mũthingi wa mbere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra ũrĩa ũhana. Wambe ujikubali we mwenyewe, useme mimi Moses nĩndeĩtĩkĩra ũrĩa hana. Ũguo hana Mwathani, hũthĩra ũguo hana, kana ndĩrenda ũguo hana nĩ niĩ, ti andũ nĩ niĩ. Tiga kũrora atĩ ng'ania nĩ arũgamĩte, ng'ania nĩ aikarĩte, kana ng'ania na maũndũ mega. Aca, we amba wĩtĩkĩre ũguo hana. Yes. Nĩ tũkĩaragĩria andũ aitũ mũno, na tũkĩaragĩria generation ĩrĩa ĩroka, na makĩria mũno tũgĩthiaga tũkĩaragĩria andũ, na nĩkĩo twendaga we ta mũtwĩroreri, we ta mũtũthikĩrĩria, rĩngĩ na rĩngĩ rĩrĩa waigua tũkĩaria, na waigua rĩngĩ heana ũndũ twaria wa kũhutia, kana ũndũ ũrĩa twaria waigua wĩna kĩguni harĩ we, kana waigua atĩrĩrĩ nĩ ndĩ na matua ndĩrabatara gũtua, no ndiũĩ njĩra ĩrĩa ingĩgera nĩgetha ngorwo ngĩmenya gwĩka atĩa ndue. Ũcio nĩguo wĩra witũ, na nĩguo wĩra ũrĩa Ngai atũnengerete, tũkorwo tũkĩaranĩria nawe, na makĩria mũno tokwaranĩria nawe nĩ gũgũkinyũkithia twakuonithia atĩrĩrĩ no ũhote. Nĩkĩo ngũrehagĩra andũ ohe, andũ magereire, andũ makinyĩte, andũ matoretie, andũ mahotete maũndũ matiganĩte. No Moses nĩ tũrenga rũgano rwaku mũno, ngĩenda kũmenya atĩ nĩwaumire gĩcagi rĩu wĩ Nairobi. Ndĩ Nairobi. Na Nairobi nĩ njũĩ nĩ wĩkaga maũndũ maingĩ, no nĩ njũĩ na Nairobi gũgĩkinya kuo kwarĩ karũgano, kwarĩ karũgano na hena gathabarĩ karaihu, na nĩ njũĩ nĩ tũgũka tũkaria hĩndĩ ĩngĩ, tondũ Ngai nĩ ũtũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo twĩ nawe gũkũ gwa Kĩheo TV. Moses, ngwenda ũhe mũndũ ũyũ namba yaku ya thimũ. Thank you. Mwĩroreri wakwa, itanaigua ũhoro nguga atĩrĩrĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ wĩtĩkĩre, na nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ gũka na njokerie maitũ ngatho mũno, tondũ nĩ atwarire mũthingi-inĩ wa kanitha, na ngĩtua matua nĩ atwarĩte kanitha, andutire kanitha-inĩ koguo ndĩ na mũthingi wa Ũkristo, na nĩ njũĩ nĩ wega ona we wĩ mũciari ũtware mwana waku kanitha-inĩ nĩgetha akorwo na mũthingi mũrũmu na mũthingi mwega. Na ngwenda kuga atĩrĩrĩ, we ũrona ta ũkinyĩte mũico kana ũkona ta twangĩhota, amba wĩtĩkĩre na ũtue matua. Kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩtĩkĩra na gũtua itua. Wona wetĩkĩra akorwo nĩ njohi, tua itua rĩa kuga atĩ kuma ũmũthĩ ndikwenda njohi, kuma ũmũthĩ ndikwenda rataya nĩ marahĩngĩca. Na wona watua itua rĩaku kana wetĩkĩra, gwĩtĩkĩra na gũtua itua, Ngai nĩ aingagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩ agũgũtwara na mbere. Thengio mũno mwĩroreri witũ, na bata wothe kana ũndũ wothe ũngĩbatara kũnjũria nĩ ngũkũhe namba yakwa, na he handũ nyumaga na nĩ horu mũno, ũngĩigua rumire handũ na ndonaria, ndĩna my wife Fiona Muthoni Maina, nĩ ngũmwĩte ndoka gũkũ actually sorry kwenye live, and
we are okay nitukane akerorera ni ndimwendete tondu no tuma jikarete ni kuhe irio na kundorera twana koguo ari ni ndimuhete gitio muno mami ngomongo mathainiro na huje tuhunjagia nao ni ndungataga thank you ndina mutungatiri ugitwo Dan ndina mutungatiri Mucangi Jacob Pastor Steve makigeitheke muno namba yakwa ya thimu ni 0726 285 513 0726 285 513 ukibatara kunyita ni ukunyita anytime ikolagwo on utuko na muthenya na uri ukunjuria ni ngugucokeria. Thank you very much na Ngai wa moya murathime na mwike maundu mega. Amen. Ithuĩ twaragia horo wa ma tutiaragia ndeto cingi tutiaragia ndeto citari ndorereku wega na ithuĩ ndungihura thimu tukuhe maundu maria matari mama. Ucio ni horo rĩu wa ma. Nitagwo MC John wa githomo thiini wa tabarĩra ya muthingi igukinyagira o muthenya wa Tuesday kwambia thaa 2 cia hwaini nginya thaa 3 na thiini wa tabarĩra ĩno ni kuri na andu mateithikite ni kuri na andu magunikite ndakwe turehaga wana biashara tukarehe ahunjia tukarehe atarani tukarehe andu magereire maundu maritu tukarehe andu mithemba yothe no gukorwo wi hau na no wende guka guku twaririe kule kwa Kiheo TV kuria muno wa Facebook kana kule kwa John wa githomo official kana namba-inĩ itũ ya SMS iyo ĩ hau screen yaku watwarĩria ũtwĩre ũrenda gũkorwo ũgĩshare rũgano rwaku na ithuĩ nĩ tũgũkorwo na ithuĩ tũgĩkũhe mweke ũcio. Thengiũ Ngai arokũrathima Ngai agwĩke maũndũ mega. Njĩtagwo MC John wa githomo.